ati thutha wa kurikia kuma kuria mugunda-ini hatiri undu ungi na twarikia gwihe ng'ombe irio nicio icio ni ciarehe iria guku nakuo nikuo maundu mothe makahanikaga ka guku nikuo tugaga the miracle happens here now guku nikuo iria ritagwo kindu gitagwo pasteurization na niho gwenda tuko tukinyitanira na Madam Ann nigetha tutaririe maingi megie muci uyu ndahota kuona matangi maya ni njui mwiroreri ni urarigwo ni maki onani noguo ndirarigwo na tondu akiri haha ri uko haha riu iria riarikia guka na riarikia gutonya haria gate-ini iria rikoragwo riri andu amwe kuma nja na ni turi iria ria method twathima quality ya iria na kurora kana iria ni riega kurirora uguo ni indo iria ni urikara ya ni ukurimenya kunungira ni ukurimenya ukamenya yes koguo twambaga ukanungira ukarirora ukanungira ukacoka ugathima kana rina mai iyo ni twitaga density ugacoka ugathima quality yenyewe iria kana ni riega ndukae kurehero iria rina mastitis ria miti maundu macio mothe ri o mutungi uthimagwo independent ko ungirehe mitungi 10 o mutungi ni uguthie through that test no nginya uthimwo uria ugukorwo uri muthuku ucio keherio uria mwega ugaitiriro itangi-ini twitaga dump tank ko iria riothe rigekirwo dump tank na riekirwo dump tank ni hari nyamu twitaga smart weighing scale ko orera itiriro ni ethimagira murimi iria riaku rigana uu warehe lita 1000 warehe lita 100 igathima igakwira igacoka o yenyewe igakuprintira kanyamu gaguko ni iria riria warehe na ugacoka ukaprintiro results cia iria riaku uria tuthimire uria riumire sawa twenyamu itagwo lactose scan tugekira iria riu lactose scan igathima riothe igakuruta print out ya kuoni iria ria waturehera rihana uu riu ona ugithina riakwa ni ukurekirite mai ni ukumenya iria riaku rima na mai the only thing we don't do tutioga iria agikoni twathima ri o haria tugithima tungikora rina dawa ona gikoni ria customer tutingirioya tungikora ni ithuku tutingirioya the reason being tutikwenda gutuika associated na kuhe the Kenyan population iria rina dawa na tutikwenda method ituike associated na iria rina mai ni tugucemciria ithui niwe kuria twaraga tondu no kwa andu aria uratwaria ni mendete iria rina mai irio tutiaga kuoya no iria ringi tutoyaga ni undu wa macini citu ri ni iria ri contaminated iria rina bacteria tondu iria riu riekirwo riuke rikore macini citu ni riguthukia particularly the pasteurizer nigetha pasteurizer iria makinya ni mahuthu muno bora ni ukorwo na iria rira meet standards icio ndakwira macini ino ni very fast pasteurizer processaga irita 3 per hour sawa agiko ni 3 per hour ni kuga mutungi mo wa 50 liters urasemshona theka cigana ni ithano koguo ndungikirehe lita 10 ona ringicamukike ringiurira ko muberethi-ini tondu the system yenyewe peke yake ikoragwo ihundite about 30 liters so we have an amount which we can take gutiri iria turegaga na nikio twi system ona tungikora turi iria ritu ni tuguragira arimi iria koguo mundu wina iria lita 3 ri ni agukirehe tumu pasteurizer koguo ura tumeraga ri turehere iria riu tukugura ria bwana Kimiti lita 5 tugure ria Kamau lita 10 tugure mwisho horo tukinyie lita 300 tuongerere ria ritu tu pasteurizer ni hamwe bora ni ra meet standards citu riekiro dump tank ricoka rigathie through the process of processing riokaga rikaingira system-ini rika pasteurizwo riarikia ku pasteurizwo ira ni andu aingi marekagiria kuga iria ni pasteurized no iria thia through pasteurization and homogenization and cooling so rigoka macini no ri niyo no ngireta kuhura iria nigetha fat molecules ri cikiatia cirekanie nigetha hindi ria uri camukia iria ri mundu gakore ucamukire iria kirimo ke iguru na guku thi ni mai nikio onaga iria process wa camukia ri titore okamaga iria ugatwara thuburia-ini ugacamukia rikagĩa na kirimo iguru so process iyo niyo tagwo homogenization nigetha yarikia homogenization igathie through the cooling and everything goes on twarikia ku pasteurize iria ri na 82 degrees centigrade ri no nginya tuli drop down to between 4 and 7 degrees nigetha turiendie riu nigetha turihe andu that is the acceptable kiria temperatures iria wagĩrĩirwo ku preserve iria nacio so we have chillers system cia kuri chill nigetha yume 82 and immediately drop to that temperature between 4 and 7 that is what is acceptable internationally na even the Kenya Dairy Board then twauma hau ithuĩ irio rita rĩrĩ ngũrire around 1000 tũrĩganagia maita merĩ nĩ tũrĩ milk bars ciothe irĩ within Kirinyaga County and to be specific they are irĩ within Mwea
So the 7 of them nĩ iricibaga iria every day ya gũthiĩ iria fresh ya gũthiĩ kwendio na rĩu rĩothe rĩkorwo riumĩte gũkũ maderibagĩrwo kĩroko na makaderibirwo hwaĩ-inĩ. Then nĩ kũrĩ the other lot of the milk ĩthiaga ĩgatuĩka ĩgathondekwo as yogurt na ĩrĩa ĩngĩ ĩgathondekwo as mara. Koguo nĩ tũrĩ a batch pasteurizer ĩ haha nĩyo tũhũthagĩra gũthondeka iria ĩgathondeka iria rĩu ĩgarĩtua into mara kuri mundu specifically allocated to do that duty na ni that is ni training yekite twarikia kuri process tukari package as method into bottles twarikia kuri put into bottles then we take it out for sales. Iria ritu ngirienda ni ukuriona nduka-ini citu iria ndauga ire kiria no ndungirikora anywhere else no ungienda iria we Nairobi ni turi delivery twika once a week in Nairobi. That is fresh milk, yogurt, maziwa lala. Ungikorwo ri barabara ino ya Nyeri Nairobi, nduka itu hinguragwo kuma 7 am to 7:30 pm. Tweka training, tukiambiria mugondo ni twekire training nyingi muno na cieketwo ni andu from ona andu anaja magoka makoyeka no mahuthire even outside this country. Turi na bio official unge request ya giko ni urenda ku get any information which is 0713081029. Nĩ tũthondekaga iria rĩtagwo ĩno nĩ yogurt strawberry. Nĩ tũrĩ tũthondekaga ĩno nĩ yogurt vanilla. Na nĩ tũrĩ tũthondekaga rĩtagwo maziwa lala. Na no method. Which is your choice? Niĩ kavanila nĩko gokaga wega. Kavanila nĩko gokaga wega. Good. Kavanila nĩko gokaga kũhingũrĩre. Hingũrĩre nĩgetha gũkorwo ĩ njega na mwĩroreri akĩone nĩ ndacama iria rĩa gũkũ nĩrĩo rĩrĩ. Enjoy. Reke ndĩkaigue. Karaigĩra ũrakaigua nginya ũrĩa karaikũrũka. Ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga tũkĩrĩganwo o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi twaririe rĩu twĩ gũkũ na wakĩona ndaheo rũtha wa gũcamana na ndanyua kavanila tondũ ndinahota gũkorwo ngĩnyua gaka nĩ karara gaka nĩ ngũthi kũrĩa nako ngima gaka nĩ ka ngima ndaririkana kaũndũ nĩkĩo ũronia twathondeka afroni na tũmĩhuko tũingĩ kau nĩ ka ngima gaka nĩ ga strawberry kaumĩte gũkũ kwa Mavot kau nĩ gakwa we ndorera kana Mrs. Annie nĩ aroka tũndũ natuo rĩ tũthiĩ ikũmbĩ muona gũkũ rĩa ndauma aka nako tiga gũkiumagaria ndungata ngũriganĩirwo nĩ karĩa ngũhingũrĩire